gutithia ithuĩ tũrĩ andũ icio nĩ nyamũ cia gĩthaka. Kiumia kĩmwe kĩhĩtũku nĩguo ceceni ya Kameme TV yamũrĩkire mitangiko ya muini wa nyĩmbo cia mũthũngũtho David Karanja, ũrĩa ngumo yake ĩkoretwo ĩhwererekeire na njĩra nene o nginyagia kũriganĩra kũrĩa athire. Na thutha wa riboti ĩno rĩu kũrĩ na mwĩhoko wa gĩthukĩ kĩa David Karanja gũthundũka werũ thutha wa gĩkundi kĩa Aini kuma Sacco ya ũrũmwe wa Aini bũrũri-inĩ TAMCO Sacco gũcerera Karanja gwake mũciĩ mwena wa Mzee wa Nyama Nakuru ya irathĩro. Eno ya gĩbanda gĩkĩ harĩa Karanja akoretwo akĩrutĩra wĩra wa gũtuma iratũ niyo ĩronania ũrĩa mũini ũyũ akoretwo agĩikara mũgarũ na ngumo yake ya hau gabere, na rĩrĩa TAMCO Sacco ĩrekinyirie gũkũ maramba hema haha nĩguo gwĩkĩra wĩira ona atĩ njata ya Karanja nĩ yatigire gũcangarara. Tũrĩ tangĩenda mũciari wakwa kĩhinyĩrĩrĩka rĩ ndĩ Nairobi atĩ njikarĩte wega rĩ oguo noguo ndĩraiguire ndauga ndeng'ere twĩna TAMCO Sacco tumũrore tuona ũrĩa hana. Nĩ icera rĩrarĩ na riri mũnene, mũtaranda mũnene wa ngari kiuma na thutha o nginyagia mũciĩ gwa Karanja, nyĩmbo nacio cirakũithio na gũtiga mũingĩ wa itũra rĩrĩ ũgegete. Aini aya nĩ maratugire Karanja na indo itiganĩte hamwe na kũmũthamĩria wĩikaro-inĩ mwerũ na maraheana kĩĩranĩro gĩa gũtigĩrĩra nĩ egũthiĩ na mbere na wĩini wake. Ndĩreciria niĩ gũkũ ngũikara ũguo thinĩkane kũringana na thĩna ndĩrakorwo naguo, no nĩ ndacokia ngatho na nĩ ndona nĩ makweri Ngai nĩ aringaga ciama. Niĩ ona hakwa ndireciragia atĩ ihinda ta rĩrĩ no rĩoneke nĩ tondũ wa mũtũrĩre ũrĩa kũhinyĩrĩrĩka kũhũta gũikara ũguo, no Ngai arĩ na hinya, Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. No na kũrĩ ũguo Aini aya nĩ makũmithĩtie andũ arĩa makoretwo makĩnyarira kĩo kĩa mũini ũrĩa matetetie njĩra cia ũngania wa mbeca iria ciumanaga na nyĩmbo. Wagĩrĩire kũina rwĩmbo rũmwe rũtũre rũgũteithĩtie ta aini arĩa angĩ methe iria ingĩ. Mũndũ ainaga rwĩmbo rũmwe tondũ royalties nĩ nũgamĩrĩre akahota gũtũra. Pesa njoroge. Oho nĩ macokeirie ceceni ya Kameme TV ngatho nĩ kũmemerekia ciĩgiĩ mitangiko ya Karanja. No rĩmwe TV andũ monaga media tarĩ o kũrehe maũru, no rĩmwe nĩ irehaga ũndũ wa mũndũ nĩguo andũ mamenye na thĩna, tondũ tũtirangĩramenyire rĩngĩ ona angĩronire ũru gũkũ tũtoĩ. No nĩ ũndũ wa Kameme TV rĩ nĩkĩo twĩ gũkũ gwa Karanja na nĩ tũkũhoya Ngai atĩ mũtũrĩre wa Karanja ndũkũ-remain the same. Nĩ ũtugi ũronekana kwanjĩrĩria thabarĩ ya gũcenjia mũtũrĩre wa Karanja, rĩu maitho mothe makĩerekerio harĩ ũkinyanĩria wa ciĩranĩro ici. Ũhoro wa gũtigagwo marori igũrũ ithuĩ nĩ twanoga na tũtigwĩtĩkĩra rĩngĩ, na ũhoro ũcio wa gũkaga mathiko na helicopter na gũkaga mathiko na makariba nene ũkaita rĩu Karanja na thĩna nĩ tũmũmenyete nĩ mũtũku wa wana mũno. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra rĩa Mzee wa Nyama Nakuru ya irathĩro, rĩtwa rĩakwa nĩ wa ng'ombe wa Maina.